Aikaria marauga ati therũ ici ituĩkĩte kĩgio kũrĩo o kũrĩa iratharĩkĩra mĩgũnda yao na kũrĩa kĩndũ o gĩothe mĩgũnda-inĩ ĩno, na makĩria rĩrĩa mahanda mbembe na marigũ, ũndũ ũrĩa morĩtie rũhonge rwa kũrira nyamũ rwa KWS kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ. George Gĩtarĩ mũikari mwena ũyũ aratarĩria atĩ kuona therũ ici nĩ imanyamarĩtie mũno, matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũtiganĩria mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa marĩmaga, kuona atĩ nĩ makuaga ngoro. Na rĩu tũrarigwo tũgũciĩnina atĩa, thirikari ĩteithĩrĩrie gũtũninĩra therũ ici nĩ tondũ nĩ tũragĩte nginya bata wa ũrĩmi, twarĩma o kĩrĩa twarĩma gũtikĩo tũgethaga, gũtikĩo tuonaga, rĩu ona maciaro ma kĩrĩa tũbandaga rĩ nĩ twagĩte. Gĩtarĩ arauga atĩ therũ ici ikoretwo ikiuma mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe na ingĩthiĩ na mbere na kũmatharĩkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩkũrĩirwo nĩ ng'aragu, ũndũ ũrĩa aroria mahatũrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Ũkuona nĩ twĩ bakuhĩ gwĩtio ũteithio nĩ ũndũ wa therũ. Igoka mũciĩ, igoka nyũmba, igathiĩ na kũu gũtikũndutĩra oka. Nyambe cicioka ciakoreria kona mũthere, ikarika cuburiani ikambia kũrĩa mĩthere, ciarika makũmbĩ, aramiga tũbembe twana makũmbĩ, igoka makũmbĩ gakua mbembe igĩtwara mathaka-inĩ. Wakũthi araiga atĩ rĩu marorete gũthinĩkana kumana na kũnyamario nĩ therũ ici, ũndũ ũrĩa arakaĩra rũhonge rũrũ kũigua kĩrĩro gĩkĩ na kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ. Ta rĩu kĩmera kĩthiru ndakeria ngonia ĩmwe na nĩ kũndũ ngetha tũmakonia cia ũrĩa ciarĩa kũcunanga tũbembe tũgikunanga. Paul Gĩtarĩ nake akauga atĩ thĩna ũyũ rĩu ũtheremete ũndũ ũrĩa ũratũma matiganĩrie ũrĩmi na ũndũ ũrĩa ũmatigĩte ũkĩa-inĩ mũnene. Na rĩu ona andũ kamanogire nĩ gũtinda makĩrira, andũ ma gũkũ kwa ngĩmu mokaga magacibũrĩra rabuta igacoki ikathi, ciathiĩ ikanina kiumia kĩmwe igacoki igoka rĩngĩ ikananga mbembe mũgeciria nĩ ciathiĩ. Rĩu aikaria marauga atĩ makinya ma narua mangĩaga gũtacũkio maya gũkorwo hatĩka-inĩ nene, na koguo thirikari yagĩrĩire kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Thirikari tũteithĩrĩrie mwena ũyũ therũ ici ikĩthire tuone kana nĩ tũgũgĩteithĩka na kĩrĩa tũrĩmaga, tondũ tĩ irigũ tĩnakũ ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.